merika na matatu niki gitumite ciana cikare ugo cikarite. That is very true. Na to ciana ciiritu peke yake tondu hindu ndagweta horo rigi ciana ira cirikara kure ugo street ni Nairobi andu rigi message rigi no ciana ciiritu to ciana ciiritu ithukite cithukite ciana cia tuiritu na ciana cia tuhi thina niguo turenda twambiririe kihumo kiaguo nigetha tumunye miri iria miuru iria ihanditwo tumenye miri ino yahandikire na yahandirwo no yahandikire nigetha tumunyure muri hena muri ukoragwo thiini wa muti haria gatagati muri uria ukoragwo nyitiriire muti ucio ungikorwo wi muru muti ucio ni ugikaga atia koguo ri niturenda tumenye niki kiuru na niki kiraria kiria kingi no nyende muno twambiririe na hawe igwa ndagwete Elizabeth hegie ciana cia tuiritu urakora kana kanini muno thiini wa street akiyendia kimwiri ukarigwo mami wao baba wao mwana agite gukorwo afate gukorwo ngiari thukuru githoma either ari university ari college na nginyo na high school turaki kwa mwana miaka 17 kwambata na iguru 17 na 18 no kora ngemethu kumari high school na 20 kuri age mari thukuru mari high school ukarigwo niki kiraria kiria kingi. Reke nyambiririe na kuga bwana David gutiri muciari onu umwe uciaraga mwana wake agatuika watu. Yes. Muciari hingo ciothe aciara kana akanyitana muko wake ona guturo wako wi munene muno. Muciari aciragia mwana wake agatuika ndagitari, mwana wake agatuika roya, mwana wake agatuika maritwa macio manene politicians, all those kind of things. Niguo muciari wote eciragia na gutiri muciari onu umwe urwarera mwana wake akahure umaraya ono umwe na kugo rimwe ni maundu makinyite handu magathi out of hand makora njira na ni wahatuka tuyuria atiriri ni maundu mariku maya ma contribute mwana uyu nigetha agie na guts cia kuma mucie na regiona TV agite. In fact statistics ciugaga ciana ire street ni icio ni iria ciumite micie miega muno nicio ithiete ku street ni tukeyuria atiriri ithiete ku farafara gucaria kina kwa ukire na kila kindu. Yes, kile kindu gutari kwa kugo na ti besha mwana ucio athiete gucaria niki aracaria na nikio ingiuga undu wa mbere uria utumite ciana cigie na mitugo itari miega ni kindu twitaga poor parenting. Ureri utari mwega na ti tondu muciari uyu ni aramenya ararera mwana uru ndoi ignorantly areraga mwana wake agiciragia ni wega areka areraga mwana areka mwana na aria areka eraga no wega areka no ni haha turoka David nigetha tumateithia atiriri poor parenting niki tutinoka ku accuse muciari ati muciari ni wiuhititie hihi muciari wiuhititie ate kumenya ni areka atia ni arahitia na nikio turoga riria twareragwo ithuĩ David wakoragwo na watho wahanaga wa kwa jeshi gutire kugaca kwi muciari ona ngoro ni muciari uhititie gutire kugaca ni ndiraririkana ungiakinya na gutumwo ungiatumire ugeca iyo yako ona to tume mwanyu wa gutumwo no ngitumwo ni muciari ungi handu hangi no korwo no ugireca aba gukunyanga gutia koragwo na kugaca na gutia koragwo no horo wa gwiciria maita meri wakoragwo gwikwo uguo wauga we explain age baadaye urikitie gwika kugo watho cio twarerirwo naguo ni watwikirire guoya itwita aciari hari tukigia na guoya wa muthemba na nie ni ndirikanaga ngikura ndaturaga njugaga ingikagia ciana ndigacirera uria ndarerirwo na ni njui wiro uyu ri na aciari ingi aria maratwirorera aria maturaga maugaga mangikagia ciana matikamarera uria marerirwo twakuraga tutari iratu ringi muciari waku ti tondu ndangihotire gukugurira iratu no ni tondu andu aria othe me kuu gicagi maikaraga matariri onake ndangigura nigetha mukurire ucio mukure inyuothe muiganaine noguo niguo aciari mahanaga na hihi tugikura tui aciari acio matiekaga wega na tugikura tui ithuĩ no twende gucenjia muturire wa ciana citu na riria tuokire tukigia ciana ni twamapampire na njira nene muno tondu turenda kumarera tofauti no ria twariri kurera kumarera githungu na ni okay tondu ni twagikoretwo riri muturire no wacenjia hanini kugo mwana ucio gakoraga wa mohota kumugurira kiratu augende gwikira muciari agacoka nduka kiratu gikiti githaka akacoka gurira fashion ira ndireka yes muciari agacoka nduka akagura kingi riu ni ngeyuria atiriri hihi mwana ucio kuma hauri wa mutwe niwe ugaga kana niwe ugaga kugo ni hagite na riri conflict ya watho no wathanaga guku thiko ici handu ha muciari gwathana ni mwana wathanaga kugo gadirenda giki gutiramakania kana kindu giki ni gikumuthukia au garenda PS4 ni kabangara reke na kuria PS4 kuria kuma ngure na ndonamba kumuria PS urenda yake
nä gå gå teithia gå thoma mathomo mane marä nä CBC kana nä kä rä u maå ndå macio magå korwo atä rä u watho å kehera harä må ciari watho kahana ta wathiä harä mwana ũgakoragwo mwana maå ndå marä a mothe areka rä gå tirä må ndå å ramå ria nä tondå wabia ä rä a twakårire nayo guoya å rä a twakårire twä naguo nä guo tå mä te maå ndå maya mothe makinyaga makinyä te bwana David no ndä renda kwä ra aciari atä rä rä gutikinyä te må ico atä gå tirä å ndå tå ngä ka å ndå å rä a wa mbere twagä rä ire gwä ka nä gå set mawatho ma nyå mba witå ciana irio nini mwana ambä rä ria gå kå ra agakåraga o harä a thä oä watho wa gå å ikaragwo å na ndå cenjagio tondå thä na å rä a twä naguo waciari å må thä matimenyagwo kana maugaga yes kana maugaga no tondå å må thä nä yes na rå cio nä no koguo mwana å cio agatukanä rwo akamenyaga angä ka kaå ndå kanini rä mami witå nä agå cenjia watho wa må ciari agä rä ire wona wera mwana nä gutire undu ucenjio kia gå convince akwire uge nä nä sawa aca gutire undu gucenjia nä tå gå ikara thä nä tå kwaria nä tå kå rä kanä no guo njugire ti wega å gå ikara ti wega koguo rä aciari nä metä kä re gå thondeka mawatho thä-inä wa nyå mba yao kuma twana twä tå nini nä getha mwana å cio akå rä akä gwitå gå ikaragwo gwitå gwä kagwo mä tå rä re itå ikaragwo ä yo nä yo parenting ä rä a tå renda kuga aciari magie nayo ya gå koragwo atä gwitå nä kå rä å rä a gå ikaragwo koguo mwana å cio ona angä thiä kwa ng'ania akore å rä a ng'ania acio maikaraga we ndangä cenjia må ikarä re wa kwao tondå må ikarä re wa kwao nä awe Oitwana tũngĩathire gũcera kwa our aunties arĩa angĩ tũkore ciana ciao cikaraga na mĩikarĩre mĩregenyoku ithuĩ tũtingĩa joinire mĩtugo tondũ ũkũinũka kũ na nĩ wonirwo hihi twĩna gwa kũinũka no ũrarire nja koguo no yarĩ no na yes yarĩ yes aciari a ũmũthĩ poor parenting nĩ contributete harĩ mathĩna marĩa tũrona today rekei tũ set maundu maria magirire kurumirirwo na mitaratara iria igereire guikarwo nayo nyumba itu na ona tugikaga ciana citu maundu mega tutige ku exaggerate maundu maria turekera ciana nigetha ciana icio igie no turo wa rucio uroraga closet ya mwana ya iratu ukarora eiyurete iratu ona imwe ndagekira na ndekiraga na ndagekira koguo mwana ucio rä ndä tå tue nä mwana wa kairä angä gä a na mwana kä a må hikie rä akaremwo nä kå må iyå rä ria closet yake iratå rä gå gaikara atä a gågacoka gå ikare akamwä ra niä hä ndä ä ndakå raga iratå ndacenjanagio nä mwe ndiä raga thaa ici nä kä itarä nacio nä kä å tarangå rä ra koguo nä tå tige kå exaggerate maundu magathiä out of hand nä getha ciana icio ciathiä kå rä a nja ikaremwo nä må tå rä re wa kå rä a nja å kamaritå hä ra tondå må tå rä re å rä a makå rä te naguo na må tå rä re å rä a makora kå rä a nja nä completely different mwana å cio nä athoma nä athiä nä andä kwo wä ra bwana David aheo må cara wa 50 na 50 ici rä nä iria hå thagä ra mweri å mwe nä ciaheagwo pocket money riu mwana ucio ukamuiguithia ati ni agirire kubanga mushara ucio uigane kuriha nyumba uigane kurio uigane gutwara mwana thukuru ukamuiguithia ati no ubange githe we cucu tiwe guturureraga ciana ici cia mwiritu waku tondu onirio pocket money ne ngiri 50 mbeca nini muno tungikuhe acoke andikuwira heo 50 akabanga atia mbeca icio akahota kwĩbanga atia kana nĩ agokaga ũgatũra ũrĩhaga nyũmba agoka ũgatũra ũthomithagia ciana maya nĩmo maũndũ marĩa tũrauga atĩrĩrĩ poor parenting ĩra contribute na ti tondũ twĩkaga tũkĩmenyaga nĩ tondũ twĩkaga tũgĩciria nĩ wega tũreka no nĩ gũthũkia tũrathũkia ciana ũguo tũrore tũ control mĩrerere ya ciana citũ nĩgetha ikũre na njĩra atĩ ciauma kũrĩa nja no ihote kũhandwo mutorere kuria guoja ucio no tukorwo tukiuga ringi twahutia muno kana gaka iritu na gaka he no hena thini wa mwana wa kahi hindi no arakura ni makoragwo mareretwo moi ni handiko mundurume ni handiko na mundurume ni kwiyethera riu handu hakinyaga hihi ukona ringi ni hakinya handu imwana ikona I'm not going to depend na my mother kana my mom na my dad ringi reke riu ndiyumagarire ringi hana ho no hakora contribute hari ciana cia tuhi gwikora makiruta mawira mangi nigetha makite for their lives tuno kore ringi mundu ni ingira ni umagara ni athi gucaria nigetha ari he nyumba tundarenda kuhoya mamu wao tondu ringi ni ari college kana university na tondu mundu rumeri ni agire kwicariria ugakora mwana kiu ni ajiriria kuruta mawira moru ni ajia kwendia dawa cia kulefia ni ajia kwendia fangi ni ajia kwendia njohi cia ibango
ugakora nje kuruta wira muru muno makiri na the more araciendio menye Elizabeth no arahuthira ndangiedia te kuhuthira haha gap ino ya gutiganiria ciana mukamera mwi handiko aciari ndigikorwo ikirehe maundu maya mothe ona yo no contribute kwa David na gutire kindu kiega ta kurera ciana ciaku ugicifundithagia kindu twitaga problem solving skills ciana ni kwenda kufundithio kundiru na mathina ati ingikorana na thina uyu ri ni ati ajagirire gwika ingethie ngorwo ndiraheo kamucara kanini gataranjigana ri ni ati ajagirire gwika maundu maria ngucemania na moturo-ini ri mau nimo twitaga problem solving skills ni ati ajagirire gukorwo ngika nigetha hote gusolve mathina na mwanake ucio kumagara agecaririe ti undu muno no riria akombana na mathina ri akorwo rent yake ndiraigana ri akorwo hihi ni arenda kuhikia muiritu na ndari na kindu gya kumuhikia na kio ri agirire gwika atia mathina maya nimo turauga atiriri ni afundithio horo wa problem solving skill one of them ni kindu twitaga communication wiyarie haha niho mathina makwa makinyete ni ndirahota kuriha nyumba ni ndiraona tubeca tunini tutangeigana kuriha nyumba nigetha tuingirira haha tukwire atiriri ngorari ha pesa cigana thama ya 8,000 bia ya itatu tondu yo ni ukuhota gwika atia ukuhota kuriha nigetha tuhote kufundithia ciana citu kufacana na mathina maria mekuo ni tondu mwana uyu agakumenya kurwa na mathina maria mekuria nja hau niho turona makiita mwana ucio okira kiroko akona ndari na bata wa gutura kambia kunywa ndawa cia kurebia ni haha turauga atiriri ni mafundithio undu mwe ni communication undu uri ungi ni guthikiriria twika mundu ikaraga guthikiriria twika mundu analyzaga mathina make na aka make the right decisions ici nicio yetagwo problem solving skills uka make the right decisions tondu decision yaku goka yeri yo ti decision yaku decision yaku gokendie ndawa cia kurebia ri ti decision ya gusolve thina kugo itikira kwaraniria akorwo ndukihota kwaraniria na muciari waku ri ni kuri mundu family-ini uri ugukuhiriria ungihota kwaria nake karethi mwaranirie na nigetha tumenye kuria tugwikana mathina maya ma ciana cio all right haya ndona hena andu maroria ciuria na ciuria ici ndona tugucokereria wona toba kuhomoka o hanini nigetha tukorwo twagicokereria tuthina mbere na gucokia ciuria ici cio thina mbere na kunjuria ciuria na ni gukorwo ngimuriria kuri Elizabeth muno Charles aranjira ni muraria wega muno David na kiuria ngenda unjuria Elizabeth hindiria muciari hindiria aciari mari nyumba ni ukoraga hihi mena to behavior tungituma mwana owe na to behavior turi tumwanita urakora aciari magikisanira thingi wa nyumba na ciana ciho na tumaundu tungituru makora magika mbere ya ciana ciao cio ni mundu gitwa Charles aruga ngurie kana hihi tukorwo tuki-educate aciari rĩngĩ makorwo magĩka tũmaũndũ ta gũkũ nĩ ũkora rĩngĩ mareka maũndũ macio wona akĩgweta hana tũmaũndũ tũingĩ ndĩrona ũgwetete hana gũkorwo ngĩkĩrora gacoka gwana mũndũ wetwo Dorothy aranjĩra njũrĩria Elizabeth ndĩna kana gaka hi no nĩko gakoragwo mũno ke nyũmba karĩ gaika no nĩ ndĩrona tũ behavior twa kana gaka tũgĩcenjia thĩna ũngĩkorwo wĩkina ndĩ na maidi nĩ ũgũkorwo ũkĩmũcokeria tũmanjia gũcenjia no ndarĩ na maidi nikana gakahi ni ukorwo kivocokeria kiuria kiu tuthina mbere na kuria ciuria citu ni gukorwo ngikuria kuri Elizabeth ciuria ciothe rafatara gukorwo ugikiurira Kenya mbe nyamukire ndumiriri cia wonjorio hanini no ni ndiracokereria ndugathi kuraihu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop up kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles.
alafu madhao maya yalitokea tu akidai. Lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa wakanyomba residential kana commercial na kuina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 per 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya giri 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Aya ntocokereria o ringi na urathi na mbere na kwirorera ndeto nyenjere thiini wa Gikuyu TV na maretu turathi na mbere na gukorwo tugikirunga ni kurora turarora uhoro wigi mitugo ya ciana na tungimirunga ate na tungikorwo tugikihukia uhoro cio wothe na njira iriku iyuro yurumana na aciari kana rumana na kwi no nginya tukorwo tugikimenya muthenya wa umuthi. Thiĩ na mbere na kuria ciuria cia nyuko na rigi muromororia ciuria na kwina ciuria ndende ko tugicokia kiuria kia mundu gwitwa Charles na kindu gwitwa na mundu gwitwa Dorothy. Inyu ni tukamba gucokeria kiuria kia nyu Charles ni oria kiuria tugithie break kigia ciari aria tuge matire rukobe marekira maundu mbere ya ciana ugakora maundu maria magira gukorwo mari ma bedroom marekirwo mbere ya ciana na kiringi ciana ici cigakobia kuma haria ici ciana ri already ni cia kionio ri cioma na guku kuri andu cigukorora nako na ciarita magire kwaririo na njira iriku na meke atia nigu bwana David. Hari kindu twitaga problem iki ya ciana ni kuimitate. Hari kindu twitaga gukofia kuma gwe ciana. Na tuga David ciana iranaga na maundu meri. Iranaga through kuona na kuigua. Two things. Tondu cikire na experience ya kuga tirara na out of experience. Kugo iranaga maundu through kuona na through kuigua na kuma kuri andu aria twitega significant others in their life. Andu aria bata muno muturire-ini yao. Na andu amwe bata muturire-ini wa mwana ni muciari na andu twitaga caregiver. Ni wairetu aria twandikaga awira. Yes. Andu bata muno muturire-ini wa mwana. Muciari uria ekaga mwana auhitukitie 100% ni undu mwega. Na nikio wona muciari angikorwo akinywa njohi at one point mwana wake ni akanywa njohi. Tondu uguo niguo mwana ucio onire ithe agika na ni undu mwega muno wa gwika. Riria gathia cemanie na tuthina tunini tumurituhire akehira nikio ithe anyuaga njohi. Koguo nake atengere athiagerie kana anywa njohi tuthina tu ni tugwika ni tuguthira na riria anyua ri akona ni ahota gukoma akeihuriria nikio ithe anyua akiona nyina agika maundu maria nyina areka ringi ni araruma na nyumba ringi ni arari uria kwenda nyumba mwana ucio apikaga ati uguo niguo mathina macoka uguo nake riria kagia na thina ni akarumana tuona turia wonaga turumanaga kuria cukuru ciugo njuru muno cirutitwo nyumba tiri kundu kungi mwana ucio arutite ciugo icio na niguo nginya na barabara mathi makirumanaga ciugo icio arutaga nyumba nikuo aciguite either aciguite na aciari aka kana aciguite na muiritu wa wira uria mureraga tondu acio ni andu very important muturire-ini wa mwana. Kugo nikio turauga atiriri na ni ndira support mwana kio cio garauga muciari uyu urakizanira mbere ya mwana wake ona ndegukinya thiri atakizete tuire turia tu na kuthukuru
na wana ndana igwa ndeto ta icio gakoro kigwa nginya ciarire gia kiro na kana gakoni kana thinia tona tutoiretu na ne kana kanini ukarigwo kana ga class 2 na 3 karathinia ciana ciairetu ati amenyete tondu niguo na gaciari yake magika aciari amwe marakoma na twana twao nginya twana twao twitunene ugakoraga mwana wa kuma miaka 3 muciari arakoma nake akimwitaga mwana ucio ndirenda gukwira muciari uyu ndakomaga tondu ni amenyete hari undu mwikaga na ithe koguo arikaraga etwite etoro ageterera nginya ndi uria kurathi Mitugo yo niyo guthie kuruta ciana thukuru koguo ni wega muciari kumenya ati ni kuri ejira mwana akinyaga akarutwo bedroom agatiga gukoma nake akaingatwo tondu ni agimara na neha na ni ambiriria kumenya na ciana iria twina cio thiko ici irohega irerie muno bana kana ka miaka iri ungikera utanunua mtoto niguo ngimenya niko ikuria mwana umaga 2 years ati thiko ici matiroria ati mtoto anatoka wapi tutore ithe twahenagio ananunuliwa supermarket no koragia mambia kagura ri supermarket kana ukagurira sister ri supermarket riu ka miaka iri takere uguo ni uria geguthekerera muno na kuria mtoto ndagura ku koguo ri nikio twagiriire kumenya atiriri maundu maya turonia ciana ni irona na ni irala na iranaga na kuona na kuigua maundu maria ugaga mwana waku ni iguaga na ni mwaka uga rucio maundu maria wekaga mwana waku ni onaga na nimo agekaga rucio koguo aciari ni twagiriire kwimenyerera muno uria turauga na uria tureka na ni feed ire ko irerorerwo ni ciana maundu maya mothe ni wagiriire go control exposure ya mwana waku ukumo expose nginya tondu exposure ya turahe ciana today ona cartoons ici marerorera control cartoon ire irono ni ciana tondu cartoon imwe cirono ni ciana ni cartoon cia waganu cia kumaruta waganu ni cartoon cia kumaruta uria mekwiruta moyo uguo no nginya ukaroraga mwana waku ni feed iriko awocha oramo expose nginya maundu-ine ma TV maundu-ine ma internet maundu-ine ma muturire wa umuthenya niko kuaga mwana waku ugithie ndonire kuri andu makuaga ciana ciao magathi nacio kirabu giki kiingiraga iretu magoka mageka mitugo ire yothe megwika mwina mwana waku kukira ni maundu mariku mwana waku arona na macio ni mo rucio ageka mwana David wakora mu kirabu mukira uria ungi ni ciana magithambira na magithaka na ucio ni mwena uyu ni gacohi maranyua na mwana no arigi ukone gacohi ka soda ka black ni akanyua akiurie baba wao gacohi gake na mihumu niki soda yako kwani kai yangu riri kio yakigoriro fanta nene ya baba wao na kamwenda tu ina heno uri hana aini ndaditera kunywe no riu akani uri ringi muthenyo mwe no akenda kumenya soda no baba nyuaga na mami ni soda ya muthemba uriku hau urakora ringi magishamira he mutumi morahire karugano no ndikahutia ha mwana wake aringire form 1 aigira form 1 arari muiritu mwega muno muiritu turathia kanitha muiritu turare mundu maingi mwathiki no hindira rumire kuri ugwacoka kuma cukuru ararigirwo kana mwana wake kana gucenjanirio ni mundu maria mwana uyu arokire namo kindu kia mbere mwana uyu thimu ndararagi nayo uri araria nayo gwa kahinda gakarari na thimu nginya thaa thita cio tuku ario thimu-ini awona tunyo thimu yo after thiko igire ithatu enenge no ndimenyekete kuri yumi kuri thimu ino yumire ndi urakora maundu ta ma challenge cigikora muciari na muciari ndaretinda gibuatirira mwana ni arathi kumucariria challenge ta ici muciari kuhandwa ati ruta ya mwiri tutocio thina uria ukitwina guo bana David wa ciana ni kindu gitaga peer pressure peer pressure ni mwana aka influence oni ciana iria ingi gwika uria mekaga tondu aga gwika uria mekaga ri ni akuherio group-ine ya ciana ici koguo athie cukuru arata aria anyitana nao makiaria horo wa boyfriend no nginya ona akiaria horo wa boyfriend tondu aga kwaria horo wa boyfriend ri ni akuherio group-ine ino koguo mwana ucio ainuka gutiri undu ungi agwika tiga gucaria boyfriend nigetha one uhoro wa gukaragia acoka cukuru na nimo maundu maya urona mena andu aya twitaga teenagers ati teenagers ni makorwo na thina munene muno wa peer pressure ni ma influence agwo muno ni ciana iria ingi koguo ni marani guideline nene muno again kuma kwi muciari maundu maya mothe maracokerera muciari bwana David ni ukubatara guikaraga thina teenager waku o hindi na ndukanae gwiciria kuri undu oi uti undu oi doi what astodo uri oi amenyete ni kufundithio ni dunia na kuria nja ni urani ndi wewe muciari umufundithie maundu maria agirirwo ni kumenya number 1 teenager ndukimugiria gusocialize na boys
tondu mwana kinya teenage niguo mwiri wake wanda kuaga maundu maingi muno ma gucenjia no gatwikaga attracted muno kuri mwana wa kahii na riu ungimugiria ona ni hindi guthuka muno tondu ni hindi athia biu kurora giki uramugiria niki kuguo ni hau twagiriire kuhe ciana sex education tumere sex niki tumere yagiriire gwikwo no na yagiriire gwikwo ri nigetha mwana ucio akorwo na knowledge na ndunamugiria ukamwira ndikugiritie kwaria na mundu wa mwanake no uria wothe ugakwira uhoro wa sex yes dangers ni ici no ugienda no ugie murimu no ike you know ukamwira mathina maria marehagwo ni uhoro wa sex mwana uyu ni aririo gutari thoni tondu kirira ni urathoni tuhe ciana citu uhoro ucio riria ire teenage-ini nigetha riria ciecemania na maundu macio kuria nja ikahota kumahandle nitumafundithie uhoro wa sex nitumafundithie teenage niki tumwire maundu maciaraigwa ni nomo ona ni riria ndaiganaga tawe no ndaiguaga na ndahotire gwika no nigetha hote kuruga stage iriku ino no stage na ni ukuhituka nigetha mwana ucio ri wona ari na gathimo akiaria na mwanake ri tiga kumaka muno no arikia kwaria mwite tondu ni mwana mugite ndugu umurie no ucio mukwaragia nake ai ndi uguthekaga ri ucio ti muiritu nigetha umenye atiriri tiga kumwariria ta ndu atirehe thimu iyo ni mwanake ukwaragia nake ukabunja thimu ugekathia nikio rucio ukoragwo nekahithwo uguo mwite mwaranirie ta murata mwanake ucio mukwaragia nake ri niki egukwiraga maundu ni wega kwaria na mwanake na ti uru no mwagiriire kugera raini ino neno na maundu mathiago no ukera mwana waku uhoro wa ma nigetha mwana ucio akiuma kuria ni we ni atia ona mwanake ucio mangiaria nake na ni limit iri kumatangikinya maundu ta macio no magire turona ki umucerito ucio nukujira arachirite akahe uria mwana wake acenjetie na oho tukiongera hatutano mahani ukoraga kuria ciari amwe Elizabeth ndi kane uru kana gakahe agikera kiss your mom akamukiss I don't know kana nayo no gathafari uratwara mwana utekomenya no gathafari tondu ningi muno meka gogo kiss your mom na akamukiss wega muno na ni kana rigi gakahe ndikana ni gathafari nangi ugakora marakida twana twatuhi magatukida njwire na ni twana twatuhi na ni tunini ino ndio no thafari ingi namenya mwana ukigirire miaka 6 waje kumoni ni mukindaga njwire hinga thukuru magicoka kamuruta ringi akurania kenda muno gukinda njwire ahana ugaro na iritu mahana no gwa hana thafari ino hena ringi muno mareko gwo kwanza aingi tungimera ate ni urukane wega ni wega mundu bwana David go set boundaries cia murerere wa ciana ciake na ithu tutikumagiria magakizi ciana icio cia tu no ndirenda kuga atiriri tiga gukizi mwana wa kahii kanua mwana munini wa kahii tondu ni kuri signals uraset thiini wa mwana ucio na mwana ucio akuraga arekizaga everybody do yatiagirire gukizio nyina we oe mundu wothe no akizo na mwana wa kairetu onao tondu ni kwareretwo akiona kuguo ri ni wega ku set boundaries ciaku cia murerera wa ciana nigetha urere ciana icio ciri na ni ndonaga uria twetigirite baba no uria twamutiite ni twatete baba na njira nene muno na tiete ni gututhakia tangia tuthakire no na mugithakaga na muthuri ucio ni hari gitio kingi kiari level ya iguru muno ni kire itarona na ciana cia thiku ici tondu they are ni ma expose muno they are too much exposed kuguo mundu ni set boundaries ciake amenye haria egukinyia ithako riake na mwana wake tondu uguo agukiswe ukumutiga mucia tigwa gikisi muiretu wa wira maundu maria urikora mahanikite kuu na ciana iramoresto ni iretu wa wira every day murareherwo cases cia ciana imorestito ni iretu wa wira tondu ciana icio citiekirirwo boundaries ni una ndinda ngiuga atiriri mwana waku wakahia gutikitha ikacigana kumuthambia wa mawira nduke withambirie mwana waku wakahi na nie ni ndutaga iretu akwa tiga guthambirio mwana waku wakahi ni muiretu wa wira tondu ni ndagika nini muno igugukua waumira wira guthambia kana gaku ona nigetha ugigathambia ri ni ukuhota kurora mwiri wake umenye kana kuri handu hena thina kuguo ni very important ona mwana wa kahigana wa kairetu muciari kumenyera gwithambiria mwana wake nigetha akimuthambia ri ni ekuhota kumonita mwiri wa mwana wake tondu ona tuiretu ri to tugikagwo maundu na ndungimenya tondu ni gathiritenirwo kerwo uhetie uge no we ungiuka gugathambia ri ni ugukahutia uigwe
kauga nä karaigua ruo koguo nä å kå cunguza umenye thä harä å rä koguo må ciari rekei tå tä kie njukumu itå ta ciari na tå tige gå tuä ka too busy for our children nä twä kei maå ndå marä a twagä rä ire gwä kä ra ciana citå ta ciari marä a manini rä tå gä tigä re må irä tu wahä ra tondå gå tirä å ndå tå ngä ka no nginya tå thiä wä ra no wä thambä rie kana gaku mwana waku akahä korwo na limits iria må ngä thaka harä a må ngä kinyia nä getha rä rä a wamå tiga ithako rä u rä tigatwarwo rituike thito na thale rituike na kiuri giki nikio turathi he mundu gwito ndoro thiko ciana turamucokerio nake ni ekurite kwa kahiga ke ni karacenjia ndanoga ni kamia kaigara no ngio nakiuga kahiga ni kara giki tugi no tukahe miaka ringi no ngio miaka ene 5 akara araweza arona ni gacenjetie ri ndona kiuga uria gacenjetie akinya nyumba kuringana na uria mwana wake maraikaraga nake thaici tiguo kuri he maundu macenjetie no na ndari na meidi ndana tu dina menya kana ndoro thio tu ndori na meidi no ugire mwana wake thini wake mutiga thini wa nyumba he mundu maracenjia gwicene ugire ena muiretu na ndoro thini ukwenda kuhiririe mwana waku atuike murata waku wa hakuhi muno nigetha hote gukwira niki kiratuma maundu macenjie nigetha hote gukwira kana kuri undu arekwo nyumba kana kuri undu atareko ni wega gukuagiriria kana gaku na gugeta wakinya mucii ugakahenereria mukarangia mugathie na hau bedroom mukaria na mwana ucio na mugathaka nake nigetha ukahota kumupena auge kana gwithina arona thini wa nyumba iyo tondu twana twanduhi ni turamoresto muno ni iritwa wira kogakora ne kanyitirokia ne kanyitire kia hinya ne kanyitire kia hinya ne akarutire to mitugo to tutari twega agigathambia ne agathakathakirie riu kana kauga kuraga gakimenyaga riu to mitugo to riu o we no we makambiriria gwika mitugo yo nake riu mwana waku gakoraga nduyaganiriri nduyathukiire ku mwana waku ndurekagiriria na ku mwana waku nduri warera na njira ya kumurekereria na ku mitugo eno arutite ku tugi arutite o gwaku nyumba koguo ni kiari wega muciari ukoragwo every kin akirera mwana wake hena kiuria kiatha wa Mbui Kimani ni ajitikiria ndimugwete ritwa riake ethika arauga njitagwa Mbui Kimani kuma Thika ni ndina kaundu karangia nikegi sister yakwa marakomania na my dad matungika ati nigetha tuteithiririe undu uyu chana mwana wa kairetu harakomana maundu maya ni maroneka bwana David akiuria kimwe ndirai na kio muthenya ungi kia muiretu we ni mora confessaga ithe niwe wa mukori na ikoma nake na akimwira ungi kauga no gukuraga ngakuraga koguo akiambiriria ri gukorwo ni kamutindo okaga utukwa arorete bedroom ya mwari na ni uhoro wikiha muno gutuika ati mundu uria mwana trustite few niwe urathukia mwana tondu gutiri mundu mwana trustite taithe kana nyina kungituika ati riu kihumo gia guthukia mwana uyu ni nyina kana ni ithe ni kuhitanaga muno muturire-ini wa mwana ucio na tari muiretu ucio angiaga guteithio most likely ni wale wonaga ma commit suicide tondu haria akenda kuhingira ndo ici gakorwo ciurite kila mahali ni mwana ki uriku kamukuhiriria koguo mwana ke ucio mwana ucio akagia na depression muturire wake uthukire hau no uthukire completely ori gutana thuka muno ri ni moe maguru matware mwana ucio gwa counselor nigetha horo uyu expose tondu riu no ngigeria kuhithwo riu ndukihithika ringi mwana ucio atwaro gwa counselor na mwana ucio uhoro ucio o expose na ni uhoro munene muno ni uhoro wagirire kumenyeka ginya ni thirikari ni uhoro muno wa mwana muciari guthukia mwana wake guthukia muturire wa mwana wake na nie ndiuwe kana ni kirumi kana ni kikunyita muthuri tocio tondu ni uru muno mwana wiciarire ugakorwo kiruta mitugo teo na ndakora to muthuri ucio peke yake ningi mareka mitugo teo gukorwo magikomania na airetu ao ndiwe kiki maro na kuri airetu ao niki giki matangiona ringi kuri ungi utari muiretu wake basi muthuri ucio akoragwo na psychological issue akorwo na thina wa meciria wakorora muiretu ucio akona hana nyina no gikarora muno tuiretu tu molestagwo ni ithe ni tukoragwo twina resemblance ya nyina ya mamu wao tuhana nyina koguo muthuri wa reflectaga
mutumia uyu ri ari mwiri akamwona thina wa kairitu kari no riu ri muciari ni agirire kumenya ati niwe kindu kia bata muno muturire-ini wa mwana koguo angikorwo niwe uku abuse mwana wake ni mundu ucio na nikaba kwite agirire gukorwo moyo tondu mundu wa kumolesti mwana wake her own child ena thina wa meciria koguo agirire mwana ucio atoro counseling nigetha ithi ahote kunyitwo nigetha onake akwa ena thina na gwa meciria ateithio no ucio ni uhoro agirire gutwarwo nginya borithi yes matagire uko makiukirira alright mundu gitwo egwitagwo reke ndore uri ngiritwa ria kurenge ngwĩciria nĩtũgũcokeria kĩũria gĩaku wega na ngwĩciria Wambui Kimani ngwĩkwo nĩtũgũcokeria kĩũria gĩaku na thengiũ mũno nĩ icio nyingĩ ndĩrona haha ndĩrona mũndũ gĩtwo Kate Makome ndona kĩũria gĩaku thengiũ mũno Jane ona gĩaku Makome nĩngũkorwo na nĩngũkũrĩria baadaye Jane arauga niĩ ndĩramwĩrorera ndĩ Facebook ndĩ Mombatha na niĩ Mombatha twĩna mũrata wakwa no gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũthi Mombatha rĩ tũrorire nĩ ũndũ wa muthuri wake onake gukorwo ni arathĩnia kana gake gakairitu riu aramutiga na arathi riu ni ndiroreria murata wakwa kiuria uguo tuthiite Mombatha tugatiga kana na ithe ni mahitia turekire manene muno marorire marathi Mombatha ni ule marona mwana agekwo na ithe mahitia manene ona ti kugura mathie Mombatha yes mangirorire na mwana mathie nake no ti kura atiga no riu tondu no atiga mwana magego-ini ma Ngai riu ona tigo kimunini yes na makinyaga handu mwana ucio akanjia kwa appreciate uhoro ucio akona ni mwega tondu tugire atiriri undu wothe wikagwo ni dadi ni mwega yes no undu wothe wikagwo ni mamu ni mwega koguo mwana uyu akinyaga handu akona tari kwendwo arendwo ni ithe ni wendo ithe aramwenda na na tondu ndakinyite handu ha ku interpret wendo ni kuga ati ari koguo we akinyaga handu mamenyera uhoro uyu ri agakenaga muno ageciria ni kwendwo arendwo ni ithe koguo na we nyina riria ugoka kumuruta undu uyu mwana uyu ndagetikira ni akarega koguo the earlier you save the child the better ndugukira gore gikana kakaire tukendete ithe muno na nikio tugaga atiriri wendo uyu wa ithe na mwana wa muiritu no agirire ku control ndugakire ukire mihaka wendo ukire mihaka mwana wa kairitu ni mwana ukinyirie miaka 14 15 na arokaga ikarira ithe ciero-ini ni horo cio ndionaga ta wi mwega no agirire ku control tondu mwana uyu wa kairitu ni mundu ta mundu uria uki muthuri uyu ni mundu o ta mundu uria uki koguo ri ni twagirire ku control ithako riria mwana ukinyirie teenager na iberi rigukinya kinya ha ni riagirire ku control nigetha tumenye wendo uyu hari ugukinya na ni wega muno gutiri mundu supportaga mwana wa kairitu angiendwo ni ithe akuraga ari na a lot of confidence twana turia wonaga twi confidence nene muno ni turia tukoragwo na wendo munene muno na ithe no wendo uyu ni urorwo ndukahe gukinya handu gukire mihaka tondu kana gaka kangimenyera riu tumitugo tari ugo mama tiga na ithe ona no magerie gukagira mwana ucio arege ona ko areciria ni kwendwo arendwo ni baba ona kwetu mundu turahanika we wendo ni kwendwo arendwo tondu wenda kinyite ku define wendo niki jeri gocia ni murakihitirie no wega tu no mutirakimenyaga ni wega ugo ni kono jorio nyinao acokererie muci oe mwana wake na matige gukirira undu uyu ro hau tondu kiria githukitie athuri taya ni gukirirwo ara thuri aya ni matwaru igoti-ini tondu watho ucio wiku nigetha mathie magacinde uhoro wa kumolesti ciana ciao kiuria giki gia Kate ndamura ne ngumuriria baadaye aniki twamunota twamucokeria tutari uhoro wigie wendo na nikio ndakora gikiuria ekuragia aciari magire gukinya level ya wendo kuri mwana ha no gwicanta tukitwa tukimucokeria na ndi nginya kuri muciri uria uki ona nginya wakahi ona turakiona anake marakomana manyina ni tondu uhoro ucio wa ukorwo gutire na boundaries mwana ingiraga bedroom agakora nyina agihumba nguo na ni mwana wa kahi agathio na mbere na kumuhe ndeto nake nyina ikirage nguo surely mitugo no turabundithia ciana citu ni iriku koguo ri niho turauga ni gukorwo na mihaka ni to create boundaries ni hatukinyaga na ni hatutangikinya nigetha turere generation ina mutugo na hau ni makoguo mundu ugwitokite no acokerio kiuria giaku ni wega kwiga mihaka kuri mwana wa kahi wa kairitu othe mihaka ni agire ukore gikigwo Jane onawe
ira murata waku mucokererie mwe mwana wanyu handu ha kumutiga hari ngari o ringi yani murorire muramitigira ngari ire irathi ire nyoro kenyu mugukora ni yaninire kuone kaba mugire mwana wanyu o ringi reke twambe tuhumukio hanini no ne turacokererio ringi ndugathikore Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici nĩ broti ciendeka ikũmi tu kuma Matu Town barabara-inĩ ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana rĩa 50 kuma Rami-inĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwa mũno gwa gwaka nyũmba residential kana commercial na kwĩna maĩ na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhĩ na thibitarĩ ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga ĩrĩ o hakuhĩ. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora nĩ 70 wagũra cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713166945 kana 0728299493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Munugo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria no aingi aito tukenagio no munugo no tutio ifata waguo. Gitunguru saumu nikio turamurika umuthi kumenyithie fata wakio. Fata wa mbere ni giteithagia hari gutheria thakame na kuhurana na murimu wa ngothi, nikihuranaga na homa ya muthemba o wothe, nikirigagiriria mundu kunyitwo ni murimu wa ngoro, kuona nikihuranaga na maguta maria mari mwiri-ini, nikihuthikaga ta dawa ya kuhonia bacteria, nikihuranaga na murimu wa kansa makiria ya nda, na oho nikiheaga ngothi hinya hamwe na njuiri. Ona gukiri uguo, andu aria mari na murimu wa asthma matiagirirwo gukihuthira ni amu no gicungiririe thina. Gitunguru saumu gitiagirirwo kuhuthirwo ni mundu uramukira urigitani wa guthinjwo, na ninge mundu ndagirirwo kuhuthira icunje 2 kana 3 muthenya umwe atathitwo ni ndagitari. Thutha wa gukumenyithia fata wa gitunguru saumu, ngehoka ni ugukihuthira uria kwagiriire niguo gwithemana na mirimu imwe. Kiugo kia moyo. For the Lord himself is my portion. Kiugo kia umiruru kiraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokeria Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩndamenya atĩ we ndũrĩ ũndũ o wothe ũtangĩhota, ndũgirĩrĩkaga ũndũ waku ona ũrĩkũ ũrĩa ũthugundĩte. Jehova Ngai arorathima ciugo ciake njega. Stories to tell, I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimony.
Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Aya twacokereria ringi na urathie na mbere na gukirorera ndeto Nyenjeri thiini wa Gikuyu TV na ririkana kira turathie na mbere na kigukirora turathie na mbere na kurunga mitugo ya ciana na no nginya tugikorwo tukimirunga ni twaritie maingi muno megie ciana na riu kira tugukorwo tugikirora Elizabeth ndira turori horo wegi mwana kuhando mitugo yake we mwene eta mwana uria agirire rigi kurekererio hando eika kana aceli magire kumuteithiriria how to handle situation cia keika ne agirire guteithiririo yes na ti guteithiririo na njira ya guthie guteithio ku handle problems ciake ni kubundithio indo iria tugire twetire skills cia ku handle mathina such that ne ndakorwo ni anake yes na ni marenda tunywe drugs guhota atia kwiruta giterengeine giki ya kunywa drugs kuko guikaria mwana thi kumuruta dangers cia drugs kumuruta uhoro wa andu aria na kumuhe examples cia andu matwikire atuhu andu mari ogi na ni matwirwo atuhu ni drugs kuko riria mwana ucio aritwo ni ngurubu iyo ariririkana miari iria mararagia na muciari niki ubankite thiini wa mwana waku this is very important indo irio bankaga fegini ya mwana waku hindi iria nyitwo ni mathina fegini iyo ni wathiaga akawithdraw nigetha akawithdraw akamenya nderirwo mundu arakara ekagona ungeigwa warakara wikagona nona wambaga koya woko ugathiururuka kana ugathi ukahura mubira akorwo nigo wendete kuhura kana ugathi ukaina ndaci akorwo niyo wendete kuina nigetha marakara makagwa ukahota ku make the right decisions fekio ya mwana waku ri ta depositaga kanyamu o muthenya o hare mwana waku moikarathi uka make sure fegine yake no deposit kanyamu yes nigetha riria mathina magoka hau ni hwaka withdraw uria kuhota gusolve mathina make kugo ndirenda tuteithie ciana gusolve mathina ndurenda tumateithie uria mangika riria mathina moka tuma train skills icio problem solving skills nigetha mamenye tuma train kwaraniria andu maragia atia andu matianagirira andu matiaragia makiuganagiriria andu matiaragia makirwaga train them communication skills nigetha mwana ucio riria akora mwana na kou uramunegenia urenda marwe urenda meke atia already we fengine yake hena kindu angivithitru ndonirio ria mundu andiraga na situation teno maundu macio nimo megutuma maundu ciana citu ihote gutoria maundu maria mekuria nja kiria tubankite thiini wa mwana uyu mutungatiri mwa ahunjirie wetagwo TDJX akiuga yes invest in your children more than you invest for them invest thiini wa ciana ciaku gukira uria umainvestagira kuria nja tondu ngikorwo investite wega thiini wa ciana ciaku ona ndurabatara kumacarĩria indo nyingĩ to indo tunini turi ugakorwo matigĩire ni makahota gutheremia tondu ni uhotete kumaruta njira ukamekira kindu fengine yao ya thiini ya kuithindro mahote gutheremia undu ucio no ungikorwo na bankire kindu thiini wao you never invested in them to indo turia tunini maga ugatiga makahurunja tuothe manange na mendie no horothi na mathina matu nikio koraga ciana kiria ciatigirwo ni cia hurunja ukarigwo kai niki kai mafafo hedirali muoyo mamu hedirali muoyo ni mahota korora thaici niki mahurunja tondu matire na kindu matahiro hatire na kindu thiini wao ugo maturaga merumite kara moragia baba keherari tuhote kuhuthira indo iriku makeheri indo icio ciothe kugo invest in your children maririe mere mafundithie na tondu tu netuo mariririkanaga riria mamukuria nja macemania na ciana iria iteri ni marimeraga ithu baba witu atwiraga no mami witu augaga no very important tukinyitithania hau ni ndiramenya hau no he ukora gitwarana na kindu gitagwo wiyathi wa mwana na riu gikiturauga ku invest thiini wake wiyathi wa mwana agire kurekererio nginya kiwango kiriko good ciana cia teenage na nicio haha niho thina wa independence wajagia hari ciana cia teenage tondu niho ciguaga ni ciagimara muiretu uyu ni aumia nyondo
muiretu uyu ni ambiriria kwendwo ni tumwana muiretu ni ambiriria kuhuhirwo miruri na gugitwo na ukiandikirwo tu message akambiriria kuona ni maiganana na nyina mwanake uyu ni ambiriria kururuma mwanake uyu ni ambiriria kumia nderu mwanake uyu ni ambia kwaria taithe kuguonaga ni maiganana na ithe we ambagiriria gucaria independence ya atiriri uguo muranjira njige ndigwika ngire mugima riu no mwire ahure nguo tha ici aricihurwo tha 8 umwire kiroko ndauga hure nguo ici aricihura tha 8 ka kenda yes tondu arenda umuonia atia tiwe uri njiraga uria ngwika na tiwe uri njiraga riria ngwika tondu nie riu ndi mugima nguo ici ndikwenda kuhura kiroko ndenda kuhura hwaini kuguo ni waturorania atiriri independence ino ri yagirire gukinya yes ni twagirire kumenya ati ciana citu ni maciakinya teenage thi cianjia kugimara na ni kuri maundu marahanika thiini wa mwiri wao toria tugire na ona matiramaelewa ni maundu tumaroko ugura matiramenya ni yundu iriko ici Nyenjeri mwiri tu ciana ndaramenya gwika atia nayo Nyenjeri mwana kiowe nayo ndaramenya gwika atia nayo tondu it's too much energy na niwe iridaga to sexuality ingiaga kumenyererwo kuguo na niho tugaga atiriri youth ni mathondekerwo events nyingi o uria kwahoteka mathie makahure mubira mathie magatengere kiharo na mathie me hamwe hana kena itu matengere kiharo mahure mubira maine dash energy yo yothe yume nigetha muiritu ciinuka no gukoma mwanake ciinuka no gukoma ndari na energy tondu energy yo niwe mathumburaga na maundu mau matikoragwo makimaelewa na ona aciari ndi maburi magatondu ona matikoragwo makimenya niki ciana ciao ciekire all of a sudden kairitu karari kahoreri takau ato example yako all of a sudden riu nikanjia gatiraigua arenda gutinda thimu-ini arenda gutinda kiaria arenda gwika maundu make kuguo nake muciari ndairewaga kuguo kiria muciari ekaga ni kuoya kiboko akanjia kuhura mwana yes mamenanira hau matiketa nonari ino niyo stage iria ya kunyitana na mwana waku na mutembe nake tondu nake ndaremenya nigetha umuteithie kwimenya nigetha umuonie atiriri ni ndirenda gukurekereria no gukurekereria nginya haha ni ndirenda gukuhe rutha waragia na tumwana tu no gukuhe rutha nginya haha ni ndirenda gukuhe rutha rwa kuinaga kwaya no gukinya mathaa nginya thinashara wakinya thinashara gutiri gukiria hau na mwana ucio agikeria hau ri ugakorwo kwi maundu tutekaga tondu ithuothe ni tui kwi maundu maria ciana citu ciendete withindirwo maundu macio nigetha kugie na boundaries akorwo mwana ucio ni uramuheaga rutha rwa guthie kwaya na ni akeria mathaa mwire sande ndugathie yes ni urakiririe tondu urakiririe mathaa tweranire ukage thinashara urokire thaa cigana thaa 1 riu sande ndugathie nigetha riu sande wengi ungikamuheri riu ni akarora mathaa independence ya ciana ikorwo icoretwo nginya hari gukinya na hau twamicora ya kinya boundary yo ikirirwo muno nigetha mwana ucio amenye uria rikinyagia mawatho make no niki matigakiohwo moko meri tondu ni mekuribera hau niho hakinyaga ciana ikaribera igatuika ati tondu ni wamuhingira nyumba ino ndakauma na ndakona na mwana kiono uriku kana uriku tondu ni uretigira na ithuothe aciari ni matukoragwo na guoya no gwitigira ku muthenya uria agacomoka uguo agacokia na igu David tondu agathi kugeria ma mothe mami arangani ni gwekaga riu ni njuga atiriri na riria ndirarera gati na ijaci gorende uguo ndiraugaga tumwana tutu na toire tu ni turekwo tuke gwakwa nie ni ngumarugira irio marie mucere na ki giothe mari hau mahune maikaranie kuu mari yote ciana icio cigutheka cione games cione ki cikiuma hau mundu akorora na kwao emukenu muno matire na energy yo ringi ya gukorwo maracari uria megwika uguo ningi matikohwo muno na ningi mahingurirwo ri reke tumenye tukumahingurira nginya ucio ni wiyathi wa mwana tukarekererio ningi uthie muno meyathe ndio no marekererie meyathe mumenyage mari orungu rwaku mari orungu rwaku na ona haha twaikara thi twerana ni ndakuohora ndagwitikiria anake acio ri ni muke magucerere guku moke mucie no tiwe uthie kana mutire mwicamania na kuu na kuria mangu akorwo ni meguthie kwa mwana kwa riu kwa mwana kesho mari tuiretu ri aciari ni makorwo ni moe akure marathi kuguo ni twaraniria na aciari acio ni twamenya ni kuo mari nigetha riri tukore tuhote gwikirira ciana citu mihaka tumahe independence na tutikamahe independence ya komate Joan aroria gutwara ciana kwa in-laws
kana kwa matata na mamawe no kurehe gathina twara ciana ida cia igathukuru ni ndiuka no horo cio ngo tua tani tondu ni akwa ndire marekereria magaikare kwa mu yes akorwo ni tuguthie kwa cue na ni very important ciana guthie kwa cue ni cia kwa ndathia nacio tugaikara nacio wiki ĩmwe na tugacoka no ni kuri andu makoragwo na wira na no muhaka mundu ainukia ciana go cue nigetha igakimenya ni no cue ni kwenda umanengere mundu responsible magithie tondu ciana irathie gicagi igathie gwikirwo mitugo yothe na ku gicagi tondu tumwana tu ni tuona ni tuiretu twa Nairobi tuoka kana tuiretu ni tuona ni tumwana twa Nairobi tuoka ciana icio iguthie kwaganio na ku gicagi igicoka ugakoraga ire na mitugo utara understand koguo mundu ni akwenda ona kineana ciana ciake akamenya wega environment yo waneana ciana ciaku ri ni environment ihana atia tondu tugaga atiriri miturire itu controlagwo ni environment haha turaikara ri hana atia nikio tuonaga atiriri ciana iria iragirwo korogoco na ciana iria iragirwo ruta ciana icio itihanaine tondu environment is totally different koguo ri nikio turoga atiriri mwana uyu waneana na wamuneana environment ni atamenyerete ri yana kugicagiri kundu kwena freedom kundu utari tondu riu kwena freedom nene muno tondu ri kuori ukumuneana nao wamuneana kuri u aramenyererwo no shushu wao ni atindaga hau nao shushu wao hihi ni mukuru kiasi giati ndangihota kumenya kana ciana ni ithire kana ni ciekire koguo ri kuri uraneana mwana waku kwa tata acio na ni tuwe ati cousins ni wa mbere maganagia ciana cousins dio kamwero redi ndio ati cousins ya tuwega tugoka guikara nao gwitu mici nio maganagia ciana citu cia tulitu makiuga ni cousins no kamureka makome gitanda kimwe tondu ni cousins no kareka mathaki hamwe tondu ni cousins ugakoraga acio nio marutire mwana waku mitugo iria tagirire koguo mundu ni amenyerere muno gitwara mwana ugicagi tondu ndikuga ndagatwarwo gwa cugweri uramutwara kuri ugakora marakomania maraikio cousins ta tano gitanda kimwe mwe makomania kwina tumwana kwina twiritu na ni makinyire injini uratwira ya gucamuka na ni makomania uguthie atia urikora mundu uria waganirie mwana waku ni cousin yake na kwina cases nyingi muno cia ma cousins mekirete mahu ciana cousins ciao mena mahuma makazini maona ugutura koro ikiuga ciana cia teenage to ne matwariro gwa coco magithie mero kana gwa anti igira irumwe nuko muri komaga muri nyuothe hau naho muri koro mogigikoma ndene nigetha tuthi turikireirie to ne kurikirie turathi turikireirie hena kamutugo gakoragwo na aciari gakumenyeria ciana ciao harire kana turenda kuruga mitugo muno ya ciana kumenyeria ciana ciao gutirugagwo nyumba irio ne kuguro ciguragwo mwana uyu egukura oi nigio ne kugura akoragirwo nindingithiriko kuruga mwana ukono wakairitu ni gukura ni akahika ni akagena muci koge gukora irio ne kugura iguragwo tukuruga irugagwo mwana wakaheo taguo agakora o irio ne kugura iguragwo no tukuruga irugagwo mathina maya muciari to ni worehereirie mwana tukimanina atia ni agacokerio mwana wake wakairitu ahika ero nginya na indo cia kuna ng'ombe ciothe onia mwana ucio kwamba kuruga Samido raidire baraidire arauga atirire aroria tuhitu tutuyo maitu kirera kahiga kumenyage urarera muthuru wa mundu no karera ithe watu wana ona kaire tugakorarera rero ukimenyaga urarera nyina wa mundu na mutumia wa mundu tondu desire ya muciari wothe kana wendi wa ngoro ya muciari wothe ni mwana wake akahika kana kahikani anikio mwana uyu angikinya handu tuone agikirukia matuko ri muciari ambariria kugia na ihoro riu ndikimwiritu wakwa tarahika kuguo ukirera mwana waku murere ukimutuaga nyina wa mundu no ukimutuaga mutumia wa mundu ukirera mwana waku wa kahi murere ukimutuaga ithe wa mundu no ukimutuaga muthuri wa mundu nigetha ugakoragwo wicua ukimenyaga ati muiritu waku au moguo no acokirio ni undu no tondu ati duty ciake ndaramenya kuruta kuguo ni turere ciana citu tugicionagia mitugo na miikarire iria yagirire ya mutumia nitumonie kuruga nitumonie kuhura nguo tiga kuhuragira muiritu mugima David arahurirwo thuruari ciake cia thiini surely muiritu ucio ri agacoka hiki atwike ki ate muiritu ucio utanguo nginya nguo ciake cia thiini agaikia meidini akuhura
kana nginya nyina ni akuhura ona muiretu ucio ri kuwa wira muhuragire thurari ni maundu mathoni na ni maundu ni turute ciana citu meikarire na mitugo iria yagiriire mwana wa muiretu akuri oe kuruga mwana wa muiretu akuri oe kurora mwana twana tutu nini ni oni gucenjia na peni oni gwika atia nigetha akure mundu self contained mundu gathie gwake athie na mbere na muturi atagacoka gwaku atindagia giguthenia ndironire mwana agika atia ndironire mwana agika atia angiona matiwi kweruruka mauga ni gutahika mwana ni aratahika maundu ta macio muireti ni akuri akiruta gutwika mutumia nake mwanake ni akuri akiruta gutwika muthuri na nie ndinauga anake matikaruge tondu anake mahota kuga njugire matikaruge ni maruge tondu gutire migunda ria gucimba thikũ ici gutikoragwo Nairobi guticimbagwo koguo mwanake ucio ni arutwo kuingira riko guthambia indo na kuruga nigetha atuike mundu active. That is very good. Ciana cia kairetu aciari moni kuruga kuhura nguo ona nginya guthambia nyumba na kuhanda maundu macio mothe utheru wothe ciana cia tu moni na cia tuhi ona inyurugai tikuga ati no tundu kwanyu kuri na angi maugaga dina sisters runi ndingiruga koguo tundu sisters yakwa ni mekuruga ona ni mero ni magire gukorwo magikatia ni magire gukorwo magikiruga. Elizabeth umahe kiugo kia mwisho kuri aciari na kuri ciana nigetha turikiririe. Thank you wana David. Nigetha ucoke umahau umahe namba yaku ndi na mundu ngenda gukwariria. Ni tuga ati maundu maria marathumbura ciana ugondu wa mbere ni poor parenting aciari marore ringi uhoro wa mirerere yao ya ciana tugondu wa keri ni kindu twitaga skills kuruta ciana citu skills cia kudiru na mathina tondu niguo thina uria urathumbura ciana citu ciacemania na moritu kuria nja ciacemania na andu maranyua drugs ciacemania na andu mareka mitugo mwana ucio ndangihota kwiruta tondu ndari kindu abundithitio gigaikara thiini wake ati ria thina woka ni gwatengera akaruta kindu kiu kuguo tuga ni tu bank hari ciana citu maundu maria mega undu wa gatatu uria tuga ni tu ciana citu independence like independence ya komate niki tutikamohe muno mambiririe kuribera na niki tutikamorekie muno tomate ucio ni undu wa gatatu tuga na undu wa kana tuga atiriri ciana iranaga na kuimitate ni maundu mariku turaruta ciana ni maundu mariku turamonia ni maundu mariku tureka makionaga turanywe njohi ciana ikionaga turakisa na mbere ya ciana maundu maya tumenye atiriri ciana citu iranaga na kona na kuigua kuguo tumenyerere muno maundu maria turaruta ciana ciana mana David. That is good. Ndakena muno ni gukorwo hamwe na inyu mwiroreri wa Gikuyu TV unginyenda namba yakwa ni 0722 768 156 chokerio ringi 0722 768 156 right Elizabeth Canalize ukoragwo ha ngoragwo haria kahawa sukari for the time being no tukorwo tugithama very soon tugicaria wabici njeru but mahurira namba iyo ri nimekunyita nigetha murikanire haria mugikorwo mugicemania no mundu no mukore kuri aria ngikwira ndi Eldoret ndirenda guka ndi Nyandarua ndirenda guke kana ni kumwira oke distance ni kumata kuria ari agikorwo ari guku gukuhi na Nairobi ni guka no ri kuri distance hihi tangikihota guthie tondu na kuone gugukira ihana hihi ni agukiona maguta macio tamwe maingi muno gwikira no inyu mungikorwo na seminar murenda to address ciana riria ciana cirathie gwika rite of passage maundu macio mothe no mwenjete na no tukwa nigetha mukorwo mugikemariria wega muno. Asante sana Elizabeth na tuthi na mbere na gukirunga ciana ici na ukirunga ona micii tondu ni oraga mundu maingi ni mundu mariko ukoragwo ukirora ndira mundu agucerera kana mundu rafatara umagwetire mundu maria ukoragwo ukirora muno makiria muno ni to address maundu ma micii muno maundu megie marriage maundu megie ciana maundu macio ni mundu addressaga muno no ona mundu angikorwo ni undu uramuthumbura oro bothe ringi wigie wira ni arafutirwo wira ndaramenya gwika atia all those kind of ni to addressaga mathina macio nigetha tutikwenda andu makinye handu hakugia na depression na depression yakinya iyo niyo njuru muno makiria iyo niyo tugukorwo tukigiririria muno makiria. Asante sana Elizabeth, ngai ikurathime muno na muthina mbe na gweteithiriria na ngai agakorwo hamwe nawe nayo kimateithia. Asante sana na mrito wa Gikuyu TV agucokeri ngatho cia mwanya muno nira gukorwo ikaranitie na ithuĩ ni ndithiete handu ni ndiracokereria o ndagika nini tu ngorwo ndacokeria ha nigetha tuthi na mbere na gukunengereria mohoro maitu ma thaa 3
Odo wa thikoraihu ni ndiracokereria o metha-ini ino nigetha ngunegererie mohoro maria tukumathire muthenya mugima. Ni njitagwo David Nyenjeri wa Kariuki. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. The FKF Premier League 2021-2022 season. Serikali kuifungua ligi kwa mchuano na KCB. Leopards kupambana na mabingwa Tusker. Gor Mahia FC versus KCB FC, Saturday 25th September at 1 p.m. AFC Leopards versus Tusker, Sunday 26th September at 1 p.m. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai akadai, si bet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini. Goko ni kundu kwa muno gwa gwaka residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhi na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na borithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni 70 wagura cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50 balance uri kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro tauni Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Munugo wakio niguo ugucagiriria mundu makiria no aige aito tukenagio no munugo no tutioi fata waguo. Gitunguru saumu nikio turamurika umuthi gumenyithie fata wakio. Fata wa mbere nigiteithagia hari gutheria thakame na kuhurana na murimu wa ngothi, nikihuranaga na homa ya muthemba o wothe, nikirigagiriria mundu kunyitwo ni murimu wa ngoro, kuona nikihuranaga na maguta maria mari mwiri-ini, nikihuthikaga ta dawa ya kuhonia bacteria, nikihuranaga na murimu wa kansa makiria ya nda, na oho nikiheaga ngothi hinya hamwe na njuiri. Ona gukiri uguo, andu aria mari na murimu wa asthma matiagirirwo gukihuthira ni amu no gicungiririe thina. Gitunguru saumu gitiagirirwo kuhuthirwo ni mundu uramukira urigitani wa guthinjwo, na ninge mundu ndagirirwo kuhuthira icunje 2 kana 3 muthenya umwe atathitwo ni ndagitari. Thutha wa gukumenyithia fata wa gitunguru saumu, ngehoka ni ugukihuthira uria kwagirire niguo gwithemana na mirimu imwe. Kiugo kia moyo. For the Lord himself is my portion. Kiugo kia umiriru kiraima thiini wa ibuku ria Ayubu 42. Hindi iyo Ayubu agicokeria Jehova akiuga atiriri, ndamenya ati we nduri undu o wothe utangihota, ndugiririkaga undu waku ona uriku uria uthugundite. Jehova Ngai arorathima ciugo ciake njega. Stories to tell. I have come with testimonies. Take a look at me, you can see it. Say you can call me testimony.
Ugemu wa bũrũri wa Kenya wĩyonanagia na nyamũ cia gĩthaka iria cikenagia maitho mothe ma ũrĩa wacirorera. Rũrũ nĩ rũnyanjĩra rwa nyamũ rwa Masai Mara. Gũkũ tũramba tũgacemania na mĩrũthi ĩrĩa nĩyo koigi rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Haha tũracemania na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ ta ngati, wambui wa mĩcore, ndũiga o hamwe na thwariga. Mĩtũrĩre ya nyamũ ici ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩhithanĩra. Mũrũthi nĩguo thũ nene ya nyamũ iria ingĩ rũnyanjĩra-inĩ rũrũ. Mĩrũthi ya atumia nĩyo ĩkoragwo ĩhokeirwo wĩra wa kũguĩma, na ũngĩrora wega ĩhanaine na nyeki nĩguo ndĩgakũrĩkane kana yonekane ĩkĩhĩta nĩ nyamũ iria ingĩ. Mũrũthi ũrĩa wanaikara mĩaka mĩingĩ wakuire ũrĩ na mĩaka 86. Mweri wena nginyagia wa 7 nĩguo ngati cingĩhaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura thutha wacio kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania, na gaka nĩko gakoragwo karĩ kahinda kega ka mĩrũthi ga kũhũna. Ithama rĩa ngati rĩkoragwo rĩrĩ rĩa kũmakania, amu cithamaga makiri na makiri. Hĩndĩ ya ithama rĩrĩ ti ngati ciothe cihotaga gũtobora na gũikara muoyo, amu amwe ciacio nĩ cirĩagwo nĩ mĩrũthi, ikarĩo nĩ ing'ang'i cikĩringa rũĩ, na imwe cigakua kumana na mĩrimũ. Oho no tũracemania na rũru rwa njogu gũkũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Kaingĩ njogu itikoragwo na bunjo nginyagia rĩrĩa cigũcogothwo. Njogu irĩaga mahuti marĩa mainangaga kũgerera mũguongo wayo na thutha-inĩ kũmaikia kanua-inĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ njogu ĩikaraga mĩeri 22 ĩngĩgaciara, na ĩtũraga mĩaka 70 ĩngĩgakua. Matũ maya manene ma njogu mamĩteithagĩrĩria kwĩhurutĩra rĩrĩa kũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ.